Matora maya meri ma Gathima na Gicungu nimo mari muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Naikuru na mariganitie na tauni ya Mai Mahiu no ni matiganirie. Riri ria Gathima na Gicungu ri nimo matora maria makuhiriirie Mai Mahiu muno to nimo me baru-ini ya tauni ya Mai Mahiu. Okay, motungata maingi na mawira maingi maria mahuthagira thitima ibindaga tume kundu guku tugathie okuria Mai Mahiu nigetha tugethe thitima na twethe handu tungiteithikira tondu riu guku ri wabatara gukorwo nta mwaki wa 3 phase kaingi gutikoragwo. Ona gutuika ni kuo thitima ya mwaki munene ituikaniirie aikaria guku matikinyeirio mwaki wa thitima ya kuhuthira na makoretwo makihuthira njira ngurani cia kumulika. Tari ko gikora gutinara riua no icora ndengikiona riu mekaga homework na musuma kana tugakia nguriko makona na miruri ya riko tukuhiriria haha hakuhi nigetha ona micii no yothe ikigie thitima ri kiu nikio gigikorwo gigikeno gitu tondu transformer ira tuhuthagira ihuthikaga itura riri ikunene muno ona kuu kuraya muno. To thitima aikari aya matiakeirwo kana guthondekerwo barabara cia kuingira na kuma matura-ini mao ona gukorwo rori nyingi cia gukua mahiga na muthanga cia miako ituikanagiria gatagati ka matura maya. Wakeri atumia itu matuka mekuheo ciana ithu tumekagira tumakuaga na hunda nigetha tumathi kumaimiria kuria mekuonera ngari nigetha mahote guthie thibitari. Ciana citu ria gukura mbura bara ino ni thuku ici ngari iragera bara ni thuku na thina urehetwo ni China aregotaga China sijui Chenghao nga sijui China u. Thina ungi ni kwaga mai matheru ma kunywa magicungirira gutaha mai na mitungi na miferathi ni twekereirwo na tugekerera itangi haria no tutie tuona mai ma kunywa itangire haria mbere na miferathi igerete haha ona miferathi igerete haria hakwanja no tutie tuona mai tukoria atiriri kaithio turi aku na rugongo ruria rwa Gathima kuri andu manyua mai na ithio tutinyuaga Gathima gwe thitima na ithio tutire thitima ithio turagia atiriri ithue ka tutathuranire ka turia marenda kuririkanwo ta Kenya aria angi na makauga monaga ta mariganiire ni gukorwo muhaka-ini uguo ateti makaga kumakinyira kuona matiuikaine wega kuria maikagiria kura ciao no kuringana na mihaka ya icigo cia bururi mari wodi-ini ya Mai Mahiu Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Angi magurire migunda magurire toburoti meciritie ni kundu kwega moka no riu tugakora ati turarigicĩrio nginya ni mai riria kwaura na mundu ndangihota kwendia buroti yake. Matora meri maria mari ruhari-ini rwa irima cia Mai Mahiu na maguru-ini ma tauni ya Mai Mahiu matora ma Gathima na Gicungu na mathina ma guku ni mai barabara oro undu umwe na kwaga thitima. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.